Anego shokere ne ngesu jege akere din wasese ne gudina horani ya 3 stones TV tafara tege ne togore no tati. Hatukoro goto kyuna ne najungwa na heshimi watugakoro tugikimenya. Ni wiro riko makoretu magika kuma hinderia magithurirwo na aria mathuketio ri. Ni wiro riko makoretu makiruta kana no gutwira ri no akimenya. Eh wiro ri tutigikihota gukianirira muno bweciwa. Tondu kuri no kuri andu metagwo makambia kurehe itumi. Ndireciria nda kuhe already mukana uhoro ucio. Hau ti othe. Actually ti othe ni tondu wiro ri ukoretwo ukiruta ri. Ni ndona ni ukoretwo ukiruta wira. Na nginya ndinarikia no kuhuta. No ni jumi mai ugathukuru ithano ni kuhuta. Ni tutwara ona ndiraheo mai ndiraheo miferethio ni ministry of water na muheshimiwa wa Eugene Wamalwa na ni aheanite already ati heo miferethio koguo ni kahinda gatesha ate shoko mai macio mahote gukinya niguo leketobe twae gutenderia muno riu ni turi shoka twari ndeto yo no ni gucenio riku kuri tugithina na breathing account ya Nakuru by the way ukaigwa ihi governor ati anga mbeca o irira huthiro kurai na mbeca iganona arutia wira tu na arutia wira ingi makiria kwa mauria kurendeka nduri na role ya kuga kana kuria kiuria niki kurathi na mbeca reke gwire atiriri wa mbere kiuria kuria njuragiria ri ni mbunge na njuge ni njikaraga committee ne no yaitagwo public account committee na ithwe ni ithwe tururaga mathabu ma account ciothe na toya na ikuru na ngucanio no urona igituika terathu ndikwe gatuika ni governor na senator ni undu wa mathabu mari ithwe turarura o muthenya ona thaa ici ngiuga guku twatinda mucemani na twatinda mucemani tukirora county ngurani ngurani na urore horo wa oversight andu are mahetwo the first chance ni andu a county assembly na ni mararuta wira ucio kuri angi maratuika matiraruta ndikumaririria no uri ngiuga ni atiriri ithu turauga maundu ni mahuthu angikorwo ni urahuthira ni uraneo mbeca cia muingi taru turatwara tukirikia allocation ino ri tuko county ya Naikuru ri ihetwo billion 23 billion 23 ikira 09 na ndirenda andu mone ni serious billion 23 ti mbeca nini ni mbeca nyingi na korwo no mahuthire watho ati hari igana riria mwane iyo 70 igathie kuriha mishara 30 igathie kwi kuri development kana uthii wa nambere to tutiracio na hu niho thina urokira na mahuthiro ma mbia ri to county ya Naikuru ciuria ni turitie na nikio rona ngucanio ino irikuo tondu mokire county committee ne ito magituhe mathabu ma andu magicoka magithi magicenjia ukigia na ngucanio no ithu kire tureka ni kuria atiriri angikorwo ni mwandikite andu ngirinya ri meku nia na ni kiuria genuine tondu wanjikwa renda kumenya atiriri twaikara miaka itano ya devolution ri twarora maisha maitu ni magakorwo me megega kuri uria twari hau mbere ciuria ici no nginya tuurie koguo no nginya itige kuonwo tari ngucanio ni andu mararuta mawira mao tondu andu marenda kumenya kabara iri twageraga ri nono thuku ri ngurani iha marenda kumenya thibitari ri ciina andu a guthondeka thibitari ri ciina ndawa koguo mawira maya ma counties ri ithui turenda kumenya ati tukugura makari manene na kugura sirens na kuingihia bodyguard ucio tiguo utongoria ucio tiguo utongoria ucio tiguo utongoria koguo ri turenda mahuthiro mbeca ici ihuthirwo wega ati ithui tuga ta riu mwaka uyu ni tukuneana birioni kenda ka uria cikuigana cia Naikuru ni ciathii mawira-ini maria magiriire uhoro wa health ni wambambatira mundu no ahote gukinya aumite mburu kana aumite gitare kana aumite cunguru iki kana aumite kuria kungi gukinya PGH kuheo mwana kuringana faraithi aragera mbeca ici ngikirwo na ihuthike wega ri andu ni makuona ugaruruka koguo ciuria icio urona ri ni ciuria bado ci mbere ya committee itu ni active koguo ndikwenda njarie muno tondu ni tukandika report no njuge gutiri na ngucanio ta ya senate na governor ngucanio iria iriho ni uhoro wa kuhuthira mbeca no turakiura gukura kirikana atiri ni tondu wa interest iria ina senators aingi marenda gukorwo makihurura na gituo kia uga noguo gavana magakorwo magitetia wigiriki wa senators guthii kumoria ciuria ici ni tondu marona ta maramoria ciuria makamathingiriria nigetha monanie atiriri ni maremetwo ni wira maheo ituo icio wa mbere njuge ona ndiui ndirauga ni aingi marenda iti cia gavana ni anini muno aria aingi hihi makwenda guthii iti ingi ta niĩ na aria angi na uhoro wa guthii giti kingi ndurakugiria umuthi urie ciuria kuringana na uria katiba ikuhete wira na ndirauga uguo niki ta riu ri ni maraugite ati andu matikarugame gavana matikarugame kina no na reke ngutware ona riri kwi democracy iri nguru muno ta US over 240 years makei riria rugama gutuika president ona ni etagwo athi akaheane kura miaka kia kura thiini wa senate ona ari campaign
are campaigning kugo ni ta kuga ati mubunge tondu ni omaroraga national government ri mundu dangirwa matuike president no ona kugo ri argument ino ri no nginye korwe kiba ukaneki igi support na ndirakwira ugo tondu taru mbuca ni ira wonde thini wa county ya Nairobi no amionire igituika nginya ni gutuika tari mbuca ni ndirati ka governor Kidero na ka governor Kidero na senator so na igyo ni twarugamire ta committee na tukiuga gutikwagirire tondu idu ta committee ri twenda tukamathikiriria na makaheana evidence yao na idu tukaruta wira witu no kuga riu ati tondu ni ndireciria mundu ni akaruga ma 2017 ndakarute wira wake ri ni u tondu thaici ona ni tukuona na MCA no aruga me governor gwi kindu kingimugiria acha MP no atuike governor na marikuo no matirona ari uru na ni mahuthikaga kuhitukia nginya share revenue national assembly no tondu ni marenda kumurika senate na mamonanie ni oru ri magatwerekera ki ni ereka no riu ri ndireciria ni undu muhuthu katiba iho na mawatho mari uria mahana gutiri mundu ugiriti kuruga maruti uri angikorwo wina maratathi uria magiriire na andu makwitikire ni ugubatara uthii tondu ici itiri ti cia mundu ona ithui tuikariire ri umuthi wi haha na njiraga andu ndugaikarite uikarire super group umuthi wi haha ruciu kina mundu ungi koguo ni uthondeke mawatho uria ungienda we gugakora giti kiu kiha kihana hindi ingi ngikayukio ni mundu ungi ri ukona kaundu gakugona thi uria weki we mwena uri ungi tondu njira andu maisha maingiri ona tani ri ngoretwo nja koguo no nginya andu ri atiriri ngithini mbere ri ingienda ofisi ya gavana ikorwo ihana ati na no nginya turunge icu ri ici tha ici nigetha tugika githurano kingiri maundu maya marauga ati hi gutiari na thirikari tutiari na kina nikio mbeca citahuthikire uria kwagiriire hindi ino ingi no nginya mage excuses kana ciigwatio cia kuga gutiari thirikari njega koguo ona ukiona tukiuria ciuria nituroria nigetha ningi turunge icu ri na andu mone value ya devolution. Thank you muno na by the way basically ya kuriga tuthi ni wa counties ri nigukoretwo na hau kafira nikurai na gucanio muno makiria ni atu ngukorwo andu maraga thirikari ni hibire kigina kinene muno kigina kiria so far kira turuthi ni wa counties no kigana gutwarithia uthi wa nabe counties ndireci ya watho ni ugite wega constitution iheanite 15% and more kana iheanite gikiro gia thi muno ikauga hari ciringi igana ri 85 tigwo national government 15 no ningi no cia babate na ndireci ngirora ona uria Jubilee government ikite ri ni twarite iguru in fact ikinyiti yakinyiri kindu 32 the other time 32% na ndirahu na ona ukirora figures cia mwaka uyu irathi ciongererekete koguo ri o uria wira urathi ubangikite noguo mbeca ici ciagiriire guthii ithiite igu ithiite iguru tondu warora function ta ya agriculture kana ya urimi kuri o maundu bado mahimbiirio ni national government no ningi ona warora karia kanini gathiite kuri county ri ukona bado kena ciuria na nikio urona gukigia na andu kwaga kuiganira koguo ndireciria tugithi na mbere na tugithi githurano giki kingi maundu magakorwo mari megega na cia ino no nginya ya babate na ithiaga na wendi mwega wa thirikari na ndireciria mweshimua uhuru akoretwo na wendi mwega wa kuhe counties mbeca nigetha uthii wa na mbere ukinyire muingi no ningi gicunji kia 189 gia katiba ri ni kiugite wega cooperation thiini wa thirikari ici cierä tondu gutiri mundu wa county government na wa national government inyitanire kuhakikisha atiriri muberethi wa maaĩ ungiturika no tuike ati ni national government to nginya weterere na county government iri ha hari undu wa kunyitanira no ihote gwika atia guthondeka muberethi ucio na ihote guthi guteithia andu koguo cooperation iyo ri niyo hatari goodwill ya ici level cierä ati ni gukorwo na kunyitanira thiini wa thirikari cierä ya county na ya national tondu andu ri no ari amwe. Thank you muno makiria atumire makoretwo maigiritio tongoria-ini na njira iria yagiriire ni urona ana hau kabira tongoria muno ta atumia matirakoragwo mekiriirwo muno makiria ona ni marehuraga wene ugakora mutumia ni ahura uria ungi handu amwikire thiini wa giturwa-ini tha ici ni urona utongoria wa atumia haria ukinyite ri tungiurigithia matuku mahitukite tungiuga ati igiuga atiriri atumia maumite kuraihu uhoro-ini wa utongoria ku hindi kwari na nginya mundu umwe tu mutumia thiini wa mbunge afibia cio ni umaruire iti ici twi nacio mundu no ukirora ri gutiri mundu wathurirwo gavana mutumia gutiri mutumia wathurirwo senata ma speaker mothe ma county assemblies ni matatu tu hari 47 atumia ona ma deputy governors ni mugwanja tu hari 47 koguo turi o kuraihu warora iti cia mbunge hari constituency 290 ni 16 peke yake turateithio ni ite cia affirmative action na ni cio ici women rep na nominated position ta ici njikarä-ire kana cia guthukio no numbers turi o kuraihu na njuge atiriri kuri kundu andu mahingukite ngikuhe example ta ya girigiri hari mca atano atatu ni atumia
aguthuru atatu ni atumia na ndireciria kuri constituency ngiteo tondu kuri kundu andu macamite utongoria wa atumia na ni moi koguo ni mararora makona atiriri ni tutestete aru ni kukoretwo kumuri aitu na muriega no riu ri ni tukoretwo tuhinyiririo muno thini wa utongoria na bado no turarwa na ni haro ya kila siku no kuri ngi encourage andu ni atiriri onaya mari na iti ici cia affirmative action no nginya marugamite cia kuruira urugame MP urugame governor urugame senator nigetha namba cia baba cia baba na nikio urona tare uri turarehire mtu ando cio thini wa senate ni waguire national assembly no ni turau introduce the affirmative action oyo wa constitutional amendment ya to that already ni tura debate thini wa senate nigetha namba ici cio kongerereke na nigetha tugie na atumia ingi thini wa utongoria tondu utongoria wao niwe yenda ono adu ona tuire tutunini turenda kumenya atiriri atumia no moneke mbunge na ninjira andu ni ona ndathi kwaririria tuiritu ndimeraga ona kondu ri undu ngingimera ni kumonia atiriri ona mutumia no atongorie na ikarire giti kiria mundu muthuri ikaragira na arute wira wega ona makiri thengi muno makiri no nyere twaria muno kwa sana tutenderi hau no na mala maitu matira atwitikiria no topic ya muthenya iyo no ginya turi kinya nigetha tuhote kwaria nituyo ni tondu no makoro makiri atiriri niki kiratuma tuhane ta turamaiguira tha ndikwenda tutenderie indi uri uka nituriaria nituriaria no njuge atiriri equity kana kire ithu turenda ni atiriri ungikorwo murahi kungira wi wa futi 6 na ni ndo wa futi 5 ri na turerorera mufira kasarani kugiekireti kimwe ya kurangari ni ni nguheo tuwo kuhe niguo tondu ndi muku waku nigetha uraiaraie nigetha ndaihe ngukinyire ni girigiri ri uramiendera atia na thaici ri wi senator wa guthukio atukinikiriria no wega ngorwo kana mwiroreri na muikari wa Naikuru akorwo akimenya atiriri muheshimiwa mother wa ngari ya gukorwo akihuranira giturwa kiri ku mwaka wa ngiriri na 17 ndireciria iyo ni ndangathite ona tirita ria mbere ni twarikie na andu akuria girigiri na tukarikanira atiri hindi iyo ingi nii ndiarugamite koguo ndingirwo ati ni ndari barotini no rita riri ringi ngukorwo barotini na ngukorwo ngirwira giti gia kumarugamirira thiini wa giikaro kia mbunge kana gikiro kia mbunge mbunge wao MP wa girigiri he mundu uranjiria atiriri tondu ndiramukunyire tugukorwo twina muhecimio wa mwena wa kwao turi muhecimio niki kiratuma age guhuranira usenetai agacoka kwimubuge ingiuga atiriri no itumi icio ngukuhete tondu ta riu ri ona ukirora Clinton ri nui ari ni seri ari senator na ni ari first lady ni akoretwo mawira mangi na agacoka akahoya wira ungi na riu nithe ndirakenda gutuika gutiri giti mundu atangihoya no njuge atiriri nii ndiahoete giti kindu giki ndathukirio kugerera kiama giakwa no rita riri tondu riakwa ria mbere no nginya nyambiririe hau tondu ni njaritie na andu twaiguana na andu matige kuga ati u riu arauma fo acoke wani na nguga uguo ni riri na ngwire na ngukwira mbere haha mbunge ni imwe mucara wa mundu wa National Assembly na mucara wa senator ukoragwo uri kindu giki kindu kimwe gwi kindu kimwe tondu ithuothe turi ambunge koguo ri ni ukuona ona hindi ino ingi gwakinya 2017 kuri andu makauma National Assembly moke senate kuri makauma senate mathi National Assembly koguo ri realignment ici ri itige kurorwo ati giki ni kinene kuri kiria kingi tondu katiba ndia longoreirio uguo yaugire mbunge ni imwe no iri na mwena uyu na mwena uyu koguo nii no mwena uyu ngauma ngire mwena uyu hoya kura umera matigo nawe ngire kiriria ni ngwenda njire of course andu a mahiga matatu thengi muno ni undu wa kunjita umuthi na njire andu a girigiri twi hamwe muno kura ni nguka kuhoya bado tha ici ndio seneta wa guki hindi ya kura ni moi ndire magwo ni kwiyariria koguo ni tugukorwo tugicamania na acio angi tugukorwo nao kiharo no ndimatige na wendi wa ngai na ndimere twi hamwe muno na nduretigira guoya naguo ri kuria njiarirwo nao ni moi guoya gutiri na ndimere ati okorwo mareciria ati tondu ni mutumia ni njiarirwo ni mutumia nao maciarirwo ni mutumia koguo tutiraigua guoya ni tugucamania kiharo thengi muno makiria ni wega muno na ngwendithirie all the best thank you ni wega muno thank you na hindi ya gukubata no gucoka tondu na tuhutio gacunje kanini muno na ndiraigua ta itanaria thengi muno athiirwo ceceni guthina hura ni ya Three Stones TV okuria kaunti ya Naikuru niguo tukugenete muthenya wa umuthi na muheshimio waku ni tukiuma nake thiini wa studio citu na ni senator wa guthukio na ngwiciria ndeto icio agikorwo agiciaria ni ugiciura u wega muno makiria na ona ngimubatara ringi no arigicoka no twarie kuri namba ya 2233 kibugu ni yakwa njitagwo maina kiumo guku ni gwa Three Stones TV gukumoroto wito ni gucokia